I give you only 24 hours. Mark Hotel. Mugoro mucoketie. Kwaga uguo ni kuri watho. Kwaga uguo ni tugwetha kihoto gitu. Kwaga uguo arata akwa ni gwota kumethera kihoto kiao, mamenye kihoto kiao, mamenye maria niki kiari na thina. Ni mundu wekirire irio icio thumu kana ni nyama cianyu na irio cianyu ciari na thina. The Mark Hotel. God bless you. Yes, of course. Already ni reported kuri county government. Already ni reported kuri national government. Thini wa ruhonge rwa health. Na already ni reported kuri borithi. Anyo thuthuria wa mareka. So no juria ratakwa metere tu ohanini thuthuria wa borithi wiko na thuthuria wa health matuhe uthuthuria wao kuma meko thuthuria ucio ri niki monete andu health ni mokire ku muthenya wa Tuesday hihi kwika undu monete kundu kana kwina information yoyothe kama gukinyiri twaria na andu health a Kiambu County still jeteira anja yao ni mathire ku muthenya wa Monday na matiri maracokia report yao. So either tukumetagiro muthi kana rucio nigetha matwire meko thuthuria wao as a county government niki monete. So still no tweteire kuri county government na wira mwega murutite uthie The Mark utigirira ni mweka thuthuria wanyu. God bless you na ngai murathime andu a county government ya Kiambu. Maybe kwa kahinda gaka ni andu igana maybe makomete thibitari bado twina andu 30 twina andu 30 aria mathite thibitari na magathondekwo amwe yao makomete kuo na magacoka makahe rutha mundu utigarite nyumwe tu kada itagwo John ikuria St Mary's kuria kundu gugwitwo Kiambu Road ucio no utigarite thibitari akomete thibitari no ayangi ni mathondeketwo na makauma na njokerie mathibitari macio ngatho ni kugeria kuhonokia na ni gututeithia utuhonokeria mioyo ya arata acio akwa. Ngalo kore ndo maroria niki giatumire wendu kariri andu aya kimakire ndakinya The Mark Hotel ndu wa pressure cia igongona njikarite haria thi mundu gwitwo Royce Kim akinjira mwanake tia pressure igongona ni rigukwo kiyo kana rika kuria ngimwana ni ndirite so David jetie kanyama Martin yetagia hau Martin wa Janet he kanyama endete muno hau The Mark yuga he kanyama takaria Martin ariaga ngirero kanyama kau kigatambura hau Royce Kim nake akiruma o hau na andu angi ari nao hau so nigetha igongona